Abithaa a KDF matũmbĩkĩire monanio ma ũrĩa manarũa na itoi cia Al-Shabaab rĩrĩa kwanakorwo na tharĩkĩra kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Somalia. Ĩno nĩ ĩmwe ya macini iria tũhũthĩraga kũgiria thũ gũkuhĩrĩria. Mũndũ othe ũtuĩkaga kĩhĩngĩca harĩ ũgitĩri tũtuaga nĩ thũ. Itoi cia Al-Shabaab ikirie kũhotomio kaimana na nĩ mathiĩte na mbere gũteithia borithi na jeshi a Somalia gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩra icigo-inĩ ta Beleskokani, Afmadow na Doble kũrĩa itoi ciaũmbũthũrirwo. Thikũ ciao nĩ ndare na marĩa twĩkĩte gwetha thayũ nĩ moĩkaine. Korwo mena ũrũme mũno nĩ mangĩũkĩte gũtũgiria gũteithia raia ya Somalia icigo-inĩ iria tũrĩ. Icera ritũ taũni-inĩ ya Doble nĩ rĩronania kũgacĩra kwa maũndũ na ũthii wa na mbere kũrĩa taũni ĩno ĩgĩte barabara ya rami na mĩako ya ngorofa hamwe na biacara na kũgucĩrĩria nginya a Kenya. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi tu, nafanya kazi ya welding na kazi hapa iko mzuri juu wa Kenya wanakuja wengi na wanafanya kazi na wanafaidika. Doble nĩ kũndũ kwega na mũndũ wothe ũngĩenda kwambĩrĩria biacara no oke ambĩrĩrie. Thengia wa Doble gũkorwo kwagĩrĩte mũno kĩbiacara, a Kenya 6 nĩ merĩga kũragwo kuo, ikuũ iria ciĩrĩkanĩte ciacũngĩrĩirio nĩ ũthũ wa kĩbiacara. Thutha wa gũcera taũni-inĩ ya Doble nĩ tũceretio thibitarĩ-inĩ wa level 2 ũrĩa wakĩtwo nĩ mbirarũ cia KDF rungu rwa ũnyitanĩri na ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na ma thĩ yothe kũrĩa aikari hamwe na abithaa a ATMIS marigitagĩrwo. Ndĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na mũbango wa gĩthomo gĩkĩ na nĩ ndeithĩkĩte mũno na ngeruta maũndũ maingĩ. Gũkũ nĩkuo arutwo a ũrigitani kuma Somalia makoretwo magĩthomithio o makĩrutaga wĩra itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũgatungata arwaru rĩrĩa mbũtũ cia ATMIS ikwehera bũrũri-inĩ wao. Ũmwe wa maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka o ta ũrĩa ũrona nĩ gũthomithia na kuonia arutwo na aruti wĩra a thibitarĩ wa Doble wĩra wa ũrigitani. Mũingĩ wa Doble nĩ ũkenereire motungata ma thibitarĩ ũyũ mũno kuona atĩ matirĩ na thibitarĩ ũngĩ hakuhĩ wa gĩkĩro kĩu. Nĩ tuonaga arwaru 20 nginya 30 kũringana na mĩthenya ĩtiganĩte. ATMIS mangĩehera no tũthĩnĩke mũno tondũ arwaru arĩa mehĩirwo no matũmirwo Garissa na tũtingĩhota kũmatwara kũu. To biacara na ũrigitani tu ũteithĩtio nĩ thayũ mwena wa Doble na icigo nyingĩ cia Somalia tondũ na gĩthomo gĩa ciana nĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Niĩ ngenda gũtuĩka president na ndatuĩka nganyitanĩra mũno na bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũyũ ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩirie ciana cia tũirĩtu rĩu nĩ ũcihete mĩeke ya gũthoma o ta ciana cia tũhĩĩ. Niĩ ndĩ kĩrathi kĩa form 4 na ndĩ ũmwe wa arĩa makirie gwĩka kĩgeranio na niĩ ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. To haro tu na gũteithĩrĩria thibitarĩ na mathukuru, mbirarũ cia KDF nĩ ciĩhoyagĩra na ikahoera bũrũri wa Somalia nĩguo ũgacĩre. Nyitanĩra na niĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia tũkĩrora rũciũ rwa Somalia mbũtũ cia ATMIS ciehera. Njĩtagwo Karũga wa Mwangi.